Mzee wetagwo Munyi. Munyi re. Munyi ni arituhiria ndwe. Niki. Weekend yathire. Saturday. You see, theni wa ngari re. Ici cio kuire ure. Nowadays ngari sana sana ici 14 seaters re. Itirahuthira makanga. Na ici tucatu taruo kakari ka mero catu. Kukena neno. Dereva no gokoragwo itaikanga. Yona ni kuri ngari nyona ciandikitwo no conductor. No conductor. Niwe koikora thona weringagira ngari. Ukaringe karugama haria urenda no nayo ngari yo ndibatara gukorwo i ngari njega muno. Yes, iraringika undu wigite gia thutha ndereba ni agukuigua. Yes, tondu uria ngari nayo rathi ikurite ri ngari ndereba atangikuigua wi thutha irangikuigua. Now you see hakoragwo na challenge ingi ndereba angikorwo ekirite radio acoki akorwo hena mundu ramuhe mucene haha mbere ni amuhitukagia. Wendere bandu raigua we. Wendera kwira hogamie. Warithirie oguo. Warithirie hau oguo. Mugotinde mukiaria na maritha hau. Andũ anya nĩ kĩndere fenge koikarĩte na ndungata haha rĩ nĩgĩa na story gũkĩra ikarĩte na arũmĩrĩri hau ũguo. No nĩ wega mũgĩkarania na ndereba nĩ wega mweni kĩnji no amwe story ahota gũkorwo nĩ mũnogu acembwo nĩ gatoro akome. So rĩu nĩ ũkoraga rĩrĩ ngari icio rĩ nĩ irĩ challenge sana na challenge ĩkagĩra rĩrĩ ũrotica wĩingĩre ngari ĩyo he mũndũ ikara gĩtĩ gĩbatiĩ kuona ikanga kia murango-ini umenye mundu ucio ri niwe woyaga majukumu maikanga no uthiaga ukamwira ira ndereba ige witeithie no hingura murango akiri we murango-ini niwe wi murango-ini na mundu ucio akiuma ngari-ini yo ni akoragwo anogete akwarutite wira maita matatu maikanga. Ona mungithia ya private iri koragwo ĩ private ringi muri andu murathi handu hamwe. Yes, ndereba agagiuka na ndaki na conductor na mundu ucio korwo murango-ini ucio ri aimaga stage icio gutire stage atarugamaga kaundu kanini ne ndereba enda kurihirio niwe riu agonde ya barari waikara murango-ini ri ucio murango-ini etagirira giti kimwe tu gicomokwo agacoka ho akora murango-ini akona ni muramugia na niwe nginya utumagirwo hangiko hena huko urenda kugura kwendia marigu ri kana njugu ri niwe wirago takionengeri maikumi Grande ndekite oguo ndikarite hu haikanga ri ndaharite muno hindi yo ri ndari gwitu kuma haitu nginya Kandara ri twari ha Mbaula ndaharite Mbaula riu ni mbao ha ndaikarite ri thutha ndereba ri hari mundu anene cingi 500 andai na gibao anengera ri ngai ateithagia witeithĩtie ngĩa 5 maria ngari ĩkĩrũgama ngime harĩa itabatie kumĩra ngĩthi na 5 ndiũrĩa mekanire criminal rĩu rĩ tũhoro nduma hau Munyi Munyi nĩ marakuirwo kuma Nyĩrĩ marokaga Nairobi. Munyi nĩ ũrarĩ haikanga Munyi mokĩte makinya Karatina rĩ mũndũ mwe thutha araiga arũgame ambe eteithie Munyi araima areteithia na no okire murango-ini nginya muhingurire no arahingura aracoka haya maroka uka kunyita bareno ya guka kuingira na tarutoro kau na wahituka Nyĩrĩ ndũgĩũka ru Karatina ugacoka uka Kangocho hau ũguo kairia kau ũguo mutumia ũngĩ nake araiga enda kũrũgama haraima ana Munyi arakira hau rĩ mũndũ ũngĩ araringaringa arauga amuria endo uraiga ringa ndenda kuma amerire gotire mundu kuma akigiria andu maume ngari gotire mundu okuma murandutithia wera ta muritu gukira wa bunda ndeire ngari ino toria mundu uri ongerehire na ndaikarira giti toria we ogiikarire handu ngari ino ngingira ndereba igire ni ikanga njukere murango-ini muthee niki utunaganirie urenda njere murango-ini njikare ku kana njuke hau thutha unyite ndũgakĩarie ũru we tikwaria ndĩraria ũru nĩ inyuĩ mwenda kũhũthĩra haha ta gabakũri mũndũ aikara murango-ini aruta wĩra wa murango mũkwĩrĩtwo no ngũka kũruta wĩra wa murango ngari-inĩ mũndũ nginya ndangĩenjoy kũrĩa 200 ma 50 mũrathiĩ mũkĩnginyithagia stage ciothe Munyi haya arakirĩrwo ndereba rĩ arehĩngĩca arera Munyi atĩrĩrĩ we mũthee
ngingurire manda mucio agiteithie arehugura ogwo aramuria ni hawona nyandikitwo voluntary he handu kuiguite ngingira ngari ino nguka guteithia reke ngwire reke munyia negene munyia aranegena ndirakwira gutiri mundu raimire ngari yo nginya arakinya Nairobi Weti volunteer. Akinya hau ri ndereba aramuria kawara kamwe kwenda huko thie nako alafu numenye munyithia na sympathy ya kuga atiriri ni mwana wa ndigwa muragua undu tonde mwana wa ndigwa mimi sina mloli ndai na mloli na miaka igana miaka 70 ni thaija ya la tena edi mathaa ukimenyithio ni